Mweri-inĩ wa kana mwaka muthiru kiama kia mahenya thiini wa thi IAAF ni kiandikithirie watho mweru kuria ateng'eri airitu aria ikiro ciao cia testosterone iri iguru makiria uria kwagiriire makorwo makigwithaguithia ikiro ici kana macenjie mahenya maria mateng'eraga. Undu uyu na njira nene wonekanire kuhutia njorua maita meri ya mahenya ma Olympics ihenya ria mita 800 kuma bururi wa South Africa Caster Semenya uria wathire igoti-ini ria mathako nirio Court of Arbitration for Sport na aria mateanirie cira uyu mweri muthiru. First across the line with a time of 1:55.28, a personal best and a South African national record. Semenya na unyitanĩri na kiama kia mahenya bururi wa South Africa ni acokirie cira riko kuria muthi waira igoti ikaru ria bururi wa Switzerland rimuhete kihonia kia ihinda rigiatha IAAF itikirie njorua ino kunyita itemi mahenya-ini oro mothe rikiuga watho uyu ni urahinyiriria ateng'eri. Ndeto ino igithiaga na mbere muteng'eri Maximilian Mali na uria wautirio na itua riri na njira nene kuma guku bururi-ini kuhitukira page yake ya Facebook ni onanite kigiriko giake akiuga ni atiganirie na matire na amaririria. Riu IAAF ni irigirire gutwara riandikithia riayo mbere ya Switzerland Supreme Court niguo itua ikinyaniru rikorwo rikirekererio. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV. Ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru. Best and a South African national record.